Muhotani wa ngoga ya Silva Manyeni Maimwa na ciathĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 Sandra Chebet niwe muhotani wa ikerekaria kĩndaria mahenya ma gũtua ng'ũngũ kaunti-inĩ ya Nandi akĩandĩkithia ndagĩka 28 na sekondi 7 ihenya rĩrĩa riuma rĩa kilomita 8. Akiaria hĩndĩ ya mahenya maya Sandra Chebet ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra timu ya andũ agima mwaka twerekeire ndanahota kũitha gĩkeno gĩake akiuga atĩ muoroto wake nĩ gũgakorwo gatagatĩ ka ateng'eri arĩa makarũgamĩrĩra bũrũri mahenya-inĩ ma Commonwealth mwaka twerekeire. Na ni asante juu amenipea ushindi. Sasa Londiani kama wako na furaha sahi juu wako somewhere. Mwena-inĩ wa Rome Nicholas Kimeli akorwo akĩyũkia ũhotani ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 akĩandĩkithia ndagĩka 31 na sekondi 5 aumĩtwo thutha nĩ Noah Kipkemboi na Emmanuel Bor makĩrũmanĩrĩra. Akiaria Kimeli ũrĩa ũrĩ na mĩaka 20 nĩugĩte atĩ ũhotani wake uma wa gwĩthima kana hihi nĩ akinyĩtie ikĩro cia gũkorwo akĩingĩra timu-inĩ ya andũ agima. I am promising next year I will be in the team of Commonwealth Games. Africa cross country tajaribu nitamek. Ahotani angĩ mahenya-inĩ matigaine mauma Miriam Cherono ũrĩa niwe njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ihenya-inĩ rĩa kilomita 6 mwena wa iritu aumĩtwo thutha nĩ Beatrice Chebet ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Sandra Chebet hamwe na njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa mwena wa Rome Ronex Kipruto ihenya-inĩ rĩa kilomita 8 aumĩtwo thutha nĩ Edward Zakayo ũrĩa nĩ njorua ya ihenya rĩa mita 3,000 mahenya-inĩ ma imwana ciathĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.